Mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia ũgitĩri mwena wa Pokot ya irathĩro, maabitha a borithi nĩ mathiĩte na mbere kũhũra birigiceni na kũria arĩa mangĩkorwo marĩ na matharaita mũgarũ na watho macokie. Kũrũmĩrĩra rĩtana rĩrĩ, mũnini wa county commissioner wa Pokot ya irathĩro nĩ anjĩrĩirie kwamũkĩra matharaita kuma kũrĩ ekinaĩ. We as the government have decided that we are going to mop up all illegal firearms which are currently held by civilians. Karani oho nĩ orĩtie aikari kũrutithania wĩra na maabitha a borithi nĩguo kũhũra riboti cia arĩa mangĩkorwo marĩ na matharaita mũgarũ na watho na matiracokia. We are interested in achieving and attaining meaningful peace amongst all our communities in Baringo and the entire Republic of Kenya. Ũthuthuria wa thirikari wonanĩtie atĩ gĩcigo gĩa Tiaty kĩrĩ giki kĩrĩ na mĩcinga 400 ĩgwatĩirwo nĩ ekinaĩ mũgarũ na watho, matharaita marĩa makoretwo makĩhũthĩrwo gũtabania ngero cia wĩkinaĩ mwena ũcio. Kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, thirikari nĩ yamũkĩrĩte mĩcinga 20 na mĩhang'o ya kũrutũrũra ekinaĩ na gwethana na matharaita no irathiĩ na mbere.